Asante sana sheta wa Sami Kairwe barowega muno atene ngai wa ihinda ringi. Ngai ndagetera kuona ati mbego yake ikiura. Na nikio arerwo ni ngai wa ihinda ringi. Barowega muno tukenjereria tafarira ya gucenjamuka muthenya wa umothe muthenya wa Tuesday 18th of October 2022. Good morning. Good morning, good morning, good morning. Wakamemeshia deta wega thenya na ndagika 19 kumania riu nginya riria ciri handa thaa mugwanja tafarira ni ya gucenjamuka guku Kenya na kurana Kenya. Tutwarane nawe mathaa macio twinamo makuigwa muzuri ma gucenjamuka. Jera kana ni uraire wega na warahuka wega nie ndi mwega na ngacokeria ngai ngatho ni undu wa kumenyerera na kunjera hono muthenya wa umuthi. Ona ni nikio ndiraina na kayo kanene ate ni ona ni nguturira ngai uyu wa ihinda ringi uko aje uko poa. Silent listeners, good morning. Kore gwetagwo diaspora, habari gani? Tushajamuke wega ona wota kota gushajamuka na ithu ni undu wa itumi ngurani. Ni gatho na nie jetagwo Baby Top. Good morning Kizangira. Yes, na ndrewe kamwe na geve original hametabu ya kameme. How are you? I'm very nice na gakwera karibu sana. Thank you. Karibu sana the way you are. Yes. The way you are. Karibu sana. Because the way you are. Yes, I am. You are healthy. Yes. And I was like ACS. Takugarere. Takugarere. Kongetuka na kora ndori mundu. Kongetuka na kora ndo interview. Gatirere. Wa interview na kongetirere. Okawa Baby Top aha. Nero atere bebe atathi haria mwari na andu aria wonekaga ni ukuhoga turwa. Reka gwa ndakuria mundu ni nguo. Niguo. No ngoro ira tumathi na tukugiite. Harukia gacati kega. We tuhure. Gacati kega uguo. Nyorokia na gabathi ona korwo ni ka mahigi ni ka makara. Nyorokia uria gakuo kana ka mutumba kana ni gaki. Wetenderia tukuo twaku ego cokio haruki uguo. Wethe karagi kuigana. Ni ke weko uguo ri. Na makura no wahitha. Ona mundu ena kandu ni ukwira atiriri. Aya ni ke jambere aha no uguo. Ni ke gere tukaraga ikara uguo. Ni ke manda muri ikara uguo. Karungara. Ni ambia nengerwo kawira kau. Oithete uguo. Ugaikara we mubango-ini. No undu ngihokerwo nginya mwana. Thank you. Asante sana. Ni mundu aikohokera kwira we ni kurugamira no arugamirire. No arugamirira mwana. Thank you muno. Ni. Atukire na uru. We chonjo. Ni ona ni ndirona we mwega. Yes, thank you. Ona we kugethwo. CS. Iragasi. Ona we ukione handu. Mo ndi pange. Ona we ni ukite wega muno. Ngwiraga cleanliness is godliness. Is secondly to godliness. Maundu magoka memega. Koguo ni ngatho. Good. Ni ndikire na thina na ndire na uru. Ndokire Nairobi kwena mairia. O ukiharahara. No kuharahara niguo. Nigetha ndaharahara ngioke na guku gwa Kameme na kuharahara. Ndakiumira ndikivange. No tukogage tuka maundu magaikorwo memega. Ona nake mugiko akiuga atiriri. Kagoro karime. Gakirete ke muhu. Ndakwira. Hau karime. Gakirete ke muhu. Kagoro gakaratuania atia. Karatuania atiriri. Kagoro gaka kena imeri. Tondu rucini kwina imeri. Kwina ime kuma na hehoro tuona. Nona. Thinacara ngorire Nairobi. Thinacara. Koguo ndinaiganie toro. Koguo nikio urona hia no guo urona hia no thio. Ng'etang'eti uguo mdogo. Nenda kung'etangetia. Ucurie tumeatu. Ndakweria tweri bari bari urahota kweri bari. Taweri bari be. Ucurie tumeatu. Oh yes. Tondu ndu iyo. Na Ngai agigukurathima. Ndona ni mwahingica na uguo gikoro na Alfred. Gikoro uguo gikoro kaigua gikoro keruga. Igoro rekeriba. Rekeriba. Igoro kirio mundu wibangite. Ko ni wibangite. Na ngoma tupu maundu mothe methayo. Ni mukirire wega. Tukirio wega. Na mwarara wega. Na twarara wega. Na mwarahuka wega. Na twarahuka wega. Na githogoro ndirakihoka ni maraire wega. Aria tukirire tene ni tukirire wega. Tugiuke gutugutha guthe
tugacokeria Ngai ngatho mathaine mange nyenyere nginya kundu gwitagwo rari kuria Githirioni haria turaragia haria ha muthuri murata wako witagwo Kuria wa Maria nigetha tumagarie baba wao ukinya okuo o haria ndirikorerera hau noho ngukinyitirira ithe ti wega ni wega gukira gugitira atondu ndikiumira mathaa mangiri koguo Githirioni na Kenya ni nene ni ndire ndathi Githirioni riu umuthi ni ngukira ngithia kaguru Githirioni ona menya Githirioni ni ku ukimenyaga maundu moke wega otherwise na nie ndio kuria tupu na tupu gutina problem tupu maraiga atia tupu matina problem no andu kwanjia kuhingura tu biashara ona ucine hingura ka biashara andu ni marathie wega ni taru kuria atumia mokite Friday maikora ndire kuo magicoka ru maroka moka rucini marenda kwanjia kwendia mugongo wazi mugongo wazi ri tondu au atiri mundu endagia mugongo wazi maigaru broti ni haha mbere yo mugongo wazi ni nguo mugongo wazi ni riri ni thamaki no thamaki ino ri ikoro ithugune kuma mutwe nginya haria hipsi kogo mendagia mitwe mutwe wa thamaki goko guothe kungi gutire nginya haria gicunjui kogo ni mitwe ya thamaki no na mutwe wa thamaki ni ndiwendete muno gicunjui gia thamaki I love kwanza ru kiria kingikorwo kiumithitio wega kiongo kiu ukarumo ni no maitho ngaitariaga ngaria wega ndio ria njui kuria thamaki no ni njui kuria thamaki no kiwatho ndwagirwo gutigio na kikimutini wa thamaki nginya ritho nginya inioro no itariaga na ngaiga ngima haha in case imerie kahindi karuma gikima kinene koguo ni nyendete thamaki koguo kwanyu ni kora ndio mugongo wazi gicunjui kia thamaki haria mucunjui-ini haria mutongo-ini na riu haha mutwe na ri koroma no manjire ndimetere mundu witagwo Grace marehagire ni wa Githumo turehere mugongo wazi tondu haha gatagati-ini ndungihota kugura cia gatagati-ini ciendagio ni athungu Pirati icio iriagwo ni athungu Grace akoragwo arecete make kwanja kuu ni kwa mugongo wazi no ni wa Githumo tomeka uguo magathora thamaki yoka ri magathora makaruta mucerehero wa fillets maruta icio cia ndari macoka riu haha ri ici nyama riu ici cia thungu ri makaruta cia thungu makaruta magatigia mutwe na gicunjui mutwe na gicunjui riu nicio acio atumia acio mokite Girethi ni ngukuhe namba yake ona ciake ciokaga rucini kuma Githumo kwanja riu cia hangihutha ati na muthuri wa hari hetagwo Ronaro ha thamaki riu rauga ati no ngiwika itagwo atemwa na hari 3D hari Hurlingham riu ciokaga citari thinje igeikagia thari riu recio na hangi no ndimunyitithanie nao maruta kugoro iga gwa thungu ri mukanengerwo mugongo wazi na Grace ndari ahona kuma baba gwa ndari oka wega ngani acokire Nairobi ni auragira akajera mutoni unaona hii mambo ya baba inaenda aje juu TV na inatanganya sisi kuma ndo ndari anyenderia thamaki ndio kuria thia egucoka wega January tondu na andu aingiri baba uma India andu aingiri auma India au ni gucoka wega andu tondu thigũkũ gĩa Christmas ni gikuhota kuhonia mioyo mingi andu aingĩ gaciaro nginya ngoro-inĩ citũ tweherie baba nĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ atige gwĩkĩra siasa ngoro-inĩ citiendaga aiane ta top aiane ta niĩ na Kizangira ũgĩkĩra siasa ngoro-inĩ nĩ wathira na reke ngwĩre na ningĩ atongoria arĩa mekuo no aitũ ithuĩ tũrĩ a Kenya arĩa magoka arĩa matanahota kũingĩra othe nĩ a Kenya akorwo Kĩmunya witũ ndanahota no Mũkenya koja akorwo Kĩmemia kwanja ng'aurirwo nũ Ajiko Kĩmemia kaire tu nĩko kamũrĩire mũtego Gĩthiomi arĩa mekuo nĩ aitũ tũgũkiuga ndĩa arĩa mekuo tondũ rĩrĩ mũndũ ũcio ndarĩ mabũrũri ũngĩ gũtirĩ mũtongoria na mũtongoria mũndũ ũcio no Mũkenya atongoria na nĩega kana nũ koguo tũgakĩhoka nĩ magũtũrutĩra wĩra koguo nawe etagwo ũcio wa kũu wa thamaki Grace ahone Grace hona no coke wĩra ndona kũrĩa iria-inĩ nĩ marĩ na iringa rĩu koguo no ũgakĩ understand rĩu kwanyu mwiga mugongo wazi rĩu harĩa nĩ marire harĩa
Ndio mwakiria terere. Ona maji biashara o ugo kwa jira mdogo. Mwaka hali to mabia kuroka ne mekuona ri. Mona andu ne mauga mendagia thamaki ri. Andu maje kuga ciku mako. No na mwangoazi. Mona mekwaje kuruga immediately. Na turai hari aja. Ndio no kara mauma nako. Thagiri ne mari. Mahoya thagiri. No ajira terere. Ate yaba gucerehorwo. Yaba gucerehorwo thamaki engiuma kuria yumaga. Yoka na girezi. Si wasete market. Yokaga ikabe karutwo mai-ini kaigagio no ne aturo kuria nda. Cikaigirwa. Mara cikamba ikarutwo. Iyo ciarutwo ri cikaigwo kando. We wa thamaki. Ikaigwo kando. Cikarutwo. Higo cia thamaki ikaigwo hau uguo. Ikanyitwo guku riu. Igacoka kanyitwo riri. Kuma mutwe guko harurukite githuri-ini uguo. No mutwe ti muhutie hindi. Nginya gicunju-ini. Itari hips no nugo ikaikũrũka. Igacerehorwo. Nyama icio ciothe ikarutwo. Igekirwo. Igatwo ihindi. Igatigerio. Cikaneo athũngũ. Icio nĩ cia thũngũ. Nĩguo. Niĩ mĩaka ndũire niĩ ndirĩ ndarĩa nyama ĩyo. Ĩgũgũtwara 3D. No irori tukahũre etagwo irori. Irori tũmũ rĩrĩa twĩkĩrĩre. Atĩ cigagĩrwo thũngũ. Athũngũ icio gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Niĩ ndirĩ ndona. Tiga mai-inĩ ũkona ĩno nĩ thamaki no ĩ nyama haca. Nĩ wamĩhutia. Ndona hau. Oh, poor man. Ikarĩrwo nĩ athũngũ. Wakĩoya karaĩ. No wese no na maruta ũguo. Niĩ ndamera mauma na karaĩ. No thagiri matirĩ. Mahoya maguta. Mahoya thagiri. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ thamaki icio marugaga wega mũno. Na thamaki cikambaka mahoya thagiri na makara. Niĩ ndamanengera thagiri makara. Ĩtondũ haha rĩ andũ nĩ ageni. Andũ marĩ ageni rĩ atumia igana. Nĩ wĩra. Na nĩ inyuĩ mũrarugĩrwo. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩgĩrwo thamaki. Ndamana thagiri nĩ makia gũthondeka hau. Na kamũira manjia gũthondeka ndamera atĩrĩrĩ niĩ gũtikwendio kĩndũ gũkũ. Itamenyete atĩrĩrĩ thamaki ici mũrendia rĩ cihana atĩa. Na iroima kũ. Cirendio atĩa. Koguo nyambe nĩ thamaki ĩrĩkũ. Thamaki ĩmwe. Mwangoazi. Kahura rũgĩo. Nĩ mũtwe na gĩcunjui. Na niĩ kũruga kuruga ndigire namba tinagia gitunguru tia gũikia maguta-inĩ hendo nĩ maiki nĩ ciambemba beta gũikia wĩ karango ĩ wet fry nĩguo rĩrĩ njoke njĩkĩre rĩrĩ tũmaĩ tũnini hana tarĩ karonjorojo gacumbĩ gacumbĩ ũguo na rũme areke maiga atĩ mena bilioni 3 na we ũraiga atĩa Kaimena si. Nani na watreri. Gitunguru Ai, gato tikinga ndira pesa ine ithuothe. Igetoke geithio thera matike kinya bilioni icio. Riu awe gitongoro-ine. Regera raini yaku baba. Igwe. Salt Bay. Kanini ugo Salt Bay ugo. Kanyanya ri. Kaje kwa raunia ni kakua. Kakua atu karojorojo. Unda riri. Joya mugongo wazi. Ndio tubukiza. Kuria. Onyiwe kinji. Na no na ndogaruragwo. Onyiherie mwaki. Yes. Ona onyiherie mwaki. Onyiwe kirojorojo. Kingira thiini. Igwe. Wauga rumemeha. Muga mageta borokia. Duara no moharufio. Na milioni 900 na nengamira. Wetekie. Na oraiga ate mugongo wazi. Mugongo wazi. Ega tongoro ugo. Ari waterere. Ne muthuri maratangata wa mahiũ andũ arĩa mangĩgembia andũ matingĩtonga rĩu no nginya wakaiganĩra itũngũrũ-inĩ niĩ ngaiganĩra gĩthogoro arũme magakĩgĩa indo tondũ andũ matigananaga rĩu no ngĩra andũ arĩa atinie gĩtũngũrũ rĩ nĩekwĩgia nĩ ũrahota kũnini nakĩo kĩa mahuti woya mugongo wazi nĩ ũyũ nĩguo kĩyo tobokia ronjorojo-inĩ rĩ ona ndina ũrĩa kaniũrũ karĩa kangĩ rĩ nĩ gakĩrĩa kano rĩ mũtongoria rĩ ndũkĩreke tũkĩmenye thikĩrĩria makwenda kũigua atĩ na wathikĩrĩria rĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩna bata ndumainĩ ta makama oya ngathĩti wathiĩ ũĩ atĩa tũnengererie na ihenya Express hapa nĩandĩkĩtwo gatabega atĩ please Dr. William help us
help us please. Help us. Nituraconoka muno. Na tukaigua thoni muno toinuka rucini. Please Dr. William, help us. Help us. Arefi a Nairobi. Kimarenda. Wena Dr. William mateithiririe aingirire horo ucio. Marenderia iratu itahanaine mairabu-ini. Tumutu twendagia. Tumutu twendagia. President ni akotara roho. Ore to kuga gaitithia na githuku. Aca Nairobi na katotigere Sakaja. Ukanayo kiratu. Kuria hotaraga naku. Ugacoka kendo gigitahanaine. Haya. Riu arefi acio. Makaiga hatia. Dr. William. Dr. William. President Raj makamuno. Wenda kiratu wakora kimwene za but kigini mokazini Dr. William please tutaithia aya wera cio ni kuheo Sakaja ndio cio ndahioka haria thutha wa ngatheti ihenya akauga nie hakwa ngiuga wega ndingiuga ati ndire kanyamo at least todo na musharo ya ndirarehagwo mbere nitagwitahiria uko besha ni tu no still besha ni ngiuga nyonete njega na iria nyonaga njega ni kuma kwi miera igwe miera ya ndinayo reke goko matubega bagia just ni muturi gutaria kuria ungienda kugia besha wega ungiruta na pesa cigana withesha kwi miera Dakiaga ukiri milioni ya magana nici ni njaga no hasari nuthu yacio ungenda gutonga iga miera wigiritanie na tucui regera miera-ini regera tucui-ini twega farming is good wow utonga wake muno umite kuu ndahiuka haria gatagati yes ni ndamwirire o ringi ni mukanjetha na mutikanyona niguo twaragia na baba haha kwa haha na gutire hakandiga ona mwandura manyira ona mwahagurania rorei uria yaringana muthenya wa umuthi Wangũkũ kuga ni urahoire bureri arauraga Nyeri na ni mamuteire araga gutire no matakinyaga no na niguo bureri aringania ku mwena wa Nyeri ona one matikitie ni marauga thengi waku aya thengi waku ararire igoro ta ngũkũ inyuĩte ararire igoro auga baba cothereria ta ngũkũ yaku ndamaĩ ũrĩa aroraga igũrũ thĩ nĩ gũthira ĩrathira burera iteka Nyeri very well ni nĩ gũthiĩ wĩkĩheaga iria cikĩrĩ kuo iria ciĩkũrĩa ngoma tupu na iria cigũkũ bũrũri witũ wa Kenya